Gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu ikiongono na kuhugwo mahuri-ini ma abitha kũhũrana na ungumania IECC agĩkuruhanio na ũheani wa kandarathi cia mũigana wa ciringi mirioni 588 mũgarũ na watho. Na alikuwa tu anafanya kidogo tayari arudi aende college. Muingi wa Baruku kaunti-ini ya Naikuru kuhinga barabara nene ya Naikuru gũka Nairobi magĩteta kumana na mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mwena ũcio. Nilikuwa ninajua hiyo mili itafufuliwa. Na aikari a Naivasha marokire gũkorwo nĩ gĩcanjama thutha wa mũhunjia ũmwe gũthikũria mĩĩrĩ ĩtatũ ya andũ a bamĩrĩ yao nĩguo endie mũgũnda harĩa atatũ acio mathikĩtwo.